Kunegira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri ngeinikereria ciringi 50,000 no rio gwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku ni tondu ndina ciringi 50,000 cia mundu umwe tu uria gukorwo agituhingira ithaa riri. Thie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill wikire namba ya 800 83 83 800 83 83 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 tukiinikireria rucini rwa umuthi. Ndirona andiki aitume cemba muno makiria wa ng'ombe wa Maina ari kuria kaunti ya Naikuru aramenyithia ati aramurika ciegi itemi ria kanitha hari uteti wa bururi imwe kwa imwe. Tuthie nginya Naikuru. Wa ng'ombe kwerwo atia Naikuru mwatukiria ki? Thengi muno Maina Kihumo na kiroko kigana Ikuru gutire uru ne tukira kirathimitwo na gaburo kanini ga kihumba humbika rukugu oro ndomwe na karera kega kahoreru na kiroko kio muthi kira turathi na mbere na kurunga muthenya wa muthi turamurika ciigi uteti no tongoria na makiria muno kanitha gwikuruhania no tongoria no uteti wa bururi na maya gikurehera muno makiria ni undu wa githurano twerekeire uko gikihaneka githurano kinini kiri uko gikihaneka kiumia turorete kia wadi ya London no ndomwe na wadi ya Hellsgate na ile shatigirwo theri thutha MCA wadi ciciere ukorwo kihuruka na thiini wa uteti na kana uteti wa bururi gukoretwo kwa ihinda utukanithe kioro tukana kiukirirwo ndekwaga kuheana mwerekera uri ufataranite kuria tongoria ndomwe no tongoria wa bururi ihinda-ini ri njitikiria ngoro nginyitana na Pastor Alex Maina no ria ni umwe wa tongoria makanitha thiini wa kaunti na Naikuru no ria no muteti akorwo kimenyithia hihi makiria muno ihinda-ini riri kanitha ni atingikwo ikanigetha gutigia ati ni yakorwo ikirunga uteti no tongoria wa bururi. Karibu guku kwa Kameme TV mundu uto Pastor Alex Maina na makiria muno kanitha ni kuriganirwo yariganirwo ni wira wayo kana ni kuma yumira makinya-ini mayo ma kumurika utongoria wa bururi wira gukanitha niguo gicicio gia bururi kai gicicio iki giakuire niguo wa mbere ni wega muno bwana wa ng'ombe tondu wa kuhe kanya gaka kanitha wa mbere ni kuhoya turahoya oheri thiini haria andu a bururi witu tondu hari wira witu twahetwo ni mwathani wa utongoria na tukihingira thiini wa makanitha tukiriganirwo ati nginya nja wa kanitha ri bado no wira witu koguo andu a mbere andu a Kenya mohere mapasa mothe tondu twehingirire tugitiganiria wira uria wari witu na nikio bururi witu uhitanite nikio gutari na maisha mega thiini wa family nikio andu mararwa thiini wa family nikio nginya economy thukite thiini wa bururi tondu andu a Ngai aria mahakitwo maguta matongorie bururi no tongorie mwega ni matiganirie wira wao. Kirikanio kiugaga in the book of Proverbs 29 verse number 2 hindi ria andu a Ngai magatongoria andu othe ni magakena no hindi ria andu matari a Ngai magatongoria andu othe ni kuomboreza makaomboreza. Koguo andu a Ngai ni matiganire wira wao utongoria na nikio turauga ati andu a Ngai riu macokerere wira wao na andu a Ngai turauga ni ahunjia na andu aria othe athingu metikitie mwathani witu acio maigire thiini wa utongoria na to utongoria wa siasa tu mathie nginya macukuru-ini matuike BOM chairman mathie nginya matura-ini matuike wazee a nyumba 10 handu hothe hena utongoria ri andu aria mahakitwo maguta ni Ngai maigire thiini waho tondu uguo niguo wendi wa Ngai thiini wa kiugo giake na hindi kuria kahanika uguo andu othe ni magakena na ngamenya uyu umwe waria marahitahitana giturwa giki kia MCA wadi-ini ya London niki giki kiraguciriria kuona muthiini wa kiumia kurari na ngahiha na kuria mwatongoria makuruginya makihurwo na rira ria kuruta maithori niki giki kiraguciriria makiria muno kana ikuguciria ukorwo utongoria-ini wa London na niki giki kieru na kigeni kini thiini wa wadi-ino ya London. London ni wadi njega muno no ni wadi ina utongoria muingi muno tondu London nginya State House itu ikoragwo London njera iria nene biu ikoragwo London thibitari ya level 5 iri London industry hakuhĩ ciothe cia Naikuru ci London koguo London ni a very attractive ward na kwina mbara icio cirari kuo na nituracikode muno tondu gutiagire uko na mbara hindi ya githurano na hau niho turauga ati atongoria ria tunengerete utongoria tha ici ni andu matendete andu tondu hindi ria wathie kuhurithia andu ri kana watuma andu marue wenyewe kwa wenyewe ri we ni kuonania thiini waku ri ndui na murigo wa andu aiko mundu no akue thiini wa utongoria waku ri ni tondu wa mbara cia siasa ri we ndui na murigo wa andu nikio turauga tugie na atongoria aria mari na bata na andu na hatiri atongoria ngimena bata na andu tiga ndereme thiini wa Ngai andu makurehe maendeleo andu matakuria mbeca cia andu ungithie kuria London urie mbeca cia youth kana youth mari maciona magukwira matire maciona uria atumia kana mari mona mbeca cia atumia matire maciona ugakora kwina thina muingi muno itura riu ritu ri thina nginya Aslam community kuri ndi turathiete kuria ciana cia ku ugakora nuthu ya anake matire nginya certificate ya class 8 kana certificate ya form 4 niki kiragiria mutongoria uria aria mari kuo mamahe skills na ni ndirahe no utongoria ugukora
anake tacio tumahe skills nigetha mahote guturia ciana ciao na nyumba ciao in the future cigithie na mbere uria kwagiriire nikio ndehana utongoria wa Randani ward ta mundu wa Ngai utari muici uguthondeka bururi witu na itura ritu uteti no tongoria wa bururi makiria muno uteti wa bururi ukoragwo bururi wa Kenya ukoragwo uteti wa kuhakana ndoro o ndumwe na mahaki ta kanitha ni ati muko mugikwyeherania kuona muingi ungi muingi wa bururi ukoragwo kirora kindu kitagwo tia maundu kana anja cia hau ti anja cia uko ukirora rucio ni ati hi mamo wa mahingire mwako mugicemania na nete muko gwithemana na uteti to uyu uteti ucio wa ndu kubatara kindu gia thaa icio ri ni uteti uria tuhetwo ni atongoria aria matariega tondu uteti wothe wagire kuonia andu future yao na no hene ngerekano njega muno ta hindi ya muthe witu Kibaki atwikire president akiambiria gutuonia 2030 ucio ni utongoria uria wagirire ukorwo thiini wa ginya in a small place like a ward atongoria maronia andu your future is more important than your today no ucio niguo utongoria turaheana tuonia andu atiriri thutha wa miaka 20 ri miaka 10 ri ciana citu cigathomera cukuru ihana atia ciana andu itu maikara thiini wa committee hana atia uhoro wokora ni uingihire tondu anake matiri na skills kugutarora future ri turona future ti njega no tuthondeke future thaa ici na kuingiria atongoria aria maguthondeka future from today mwerekeri wakwa ungijitikire tu ndagika imwe ngoro gikuria kiuria kia muthia kia twanona atongoria ngia makanitha makirugama nginya ituri-ini cia hau gabere tutekugweta maritwa maringire thi mururumo kiwika nginya ko gicagi niki gikirona maringire thi nginya mururumo kiwika gicagi na gitumi kimwe giatumire ringi atongoria makanitha aria maumirite tene makiringa thi ri ni tondu matiambite kwaria na kanitha manyite andu a kanitha mamataririe niki kiratuma maigire thiini wa utongoria at that level riu ithuĩ uku na ikuru ri nitwambite tukanyitana na mabishops na pastors othe tukarora tukona tugetikaniria ati kuringana na kiugo kia Ngai andu ata Danieli nio mathondekire bururi wa Babylon Joseph ni watongoririe wathondekire Egypt andu a Joseph of Arimathea nio mathondekire niguo ndirakwira atiriri andu a kanitha ni tondu matiaritie na kanitha mbere ithuĩ nitwaritie na kanitha na kanitha getikira na kanitha iri thutha witu na iri thutha wakwa na thutha wa atongoria othe aria marenda kuingira thiini wa utongoria thiini wa thiku ici cia guthondeka bururi kuhitukira kanitha tucemania wakana kimya kirore niguo nithu turatongoria twira andu othe Randani marore Alex Maina ucio niwe mutongoria muthingu na ni aguthondeka bururi witu na athondeke nginya Randani ward na kugia na guthii na mbere na guthererema nindacokeria ngatho Kameme TV Ngai amurathime na muthii na mbere na guthondeka bururi witu thiini wa media katika jina la Yesu. Thengi muno mwiroreri wa Kameme TV na mundu gwitwo Maina Kihumo ngamenya we nduri wa kuheo we nduri wa gukunda uheagwo gatubia mundu gwitwo Maina Kihumo na wakigwa ndu wagatubia ni uturathi mwena uri ungi wa London gukorwo geturo ya MCA wa London tuko tugicemania mucemania kimya turorete kia mweri wa kana kimya turorete niguo muingi wa mono ugakorwo gicunga miti getha makoma magithura MCA wa keri ni githurano kirehete nduga mono na gikarehe uteti muhiu gatagati ka atongoria thiini wa kaunti ya Nakuru na aria o muteti akoretwo akigucia na mwena wake kana marime ya hoini tiganite githurano kigukorwo tukirumanya nakio na kumenya hi muthia no ugakorwo akiyukia uhotani kana ni kiama kiriku giakorwo gikiyukia uhotani wa gitura giki kia MCA ya wa London ndondo hinde na mathaa njitikiria go gikinyia hau ngoro gicokia mwaro muno rungu wa studio uri mundu gwitwo Maina Kihumo ritwa riakwa getwo wa ng'ombe wa Maina Kihumo Maina Kihumo mwaro no wako thank you muno makiria wa ng'ombe tugukorwo tukimendithiria uhotani na ri hindi wengi wa ng'ombe gwikaigwa kwerwo in Jesus name ukauga amen uguo niguo mundu abatie ukiuga ni wega muno makiria tukamwendithiria uhotani ndogo tukirumanira na uteti ucio wa kura dan tukorwo tukiyuka imwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Mambatha tukorwo tukinyitanira ndegwa gathungo na kira tumenyithia uhoro wigi ikaya ria family imwe na iria iramatha uteithio nigetha mwana wa wakarigitwo ngoro kuria India ndegwa gathungo ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia uria gicua-ini maundu magiikarite mbere na kwamukira njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na taugo wagweta ni ati rucini rwa umuthi thiini wa tauni ino ya Mombatha makiria office-ini cia Media Max tugeneirwo ni family imwe kuma mwena wa Marindi kuria makinyitie guku mari thabari-ini ya gutwara mwana wao bururi-ini wa India niguo akorwo akirigitwo murimu atuire naguo kana tugukorwo tugitaririo ni aciari yake no thabari ino yahota kwaga gukinyanira na u ni thutha wao kwaga gukorwo na uhoti wa gwetha kana gukorwo na mbeca cia kuriha kuria hihi mangikorwo magiikara riria mwana uyu egukorwo ari thibitari-ini na niguo tutauko na njira njega hihi ni ngwenda tunyitanire na muciari wa mwana uyu niguo hihi akorwo agitwira na thengi muno ni gwitikira gwikinya haha na ngwenda wambirie na marito na utwire hihi mwana niki na murimu ni uriku uyu ratuma atwaru bururi-ini wa India
Thengiũ mũno. Ndamugeithia harĩ rĩtwa rĩa Mwathani. Marĩtwa njĩtagwo Julian, nyumĩte mwena wa Mũbegetoni, nĩkuo njiarĩirwo. No ihinda rĩrĩ njikaraga Malindi, nĩkuo ndokire gwetha ũikari nĩ ũndũ wa kũrera ciana. Nĩtũkoretwo na mwana ũyũ mũrwaru thutha wa mĩaka 2 ũguo nĩguo ndacokire kũmenya mũrimũ wake. Mwana ũyũ ndamenyire twaumana na gũthiĩ mahoya mwena wa Subukia mwaka juzi wa kanitha mweri wa 10 mwaka wa 2019. Nĩguo ndacemanirie na mũtumia ũmwe akĩnjĩra mwana waku nĩ mwega mũno mũciari, no ena gathĩna kamwe, no ndikũhota kũra nĩ thĩna ũrĩkũ. Ngũgũtũma wacoka Malindi ũgathiĩ kwaria na ndagĩtarĩ wa ciana nĩguo akahota gũkwĩra wega mũrimũ wa mwana. Na niĩ ona twacoka ndiateire kahinda, nĩndethire ndagĩtarĩ ngĩmwerethera, nake nĩahotire kũnjerethera akĩnjĩra kaingĩ thĩna wa mwana wambire kũmũrora ciara akĩona cihiana ta kũirĩrĩra ũguo, akĩnjĩra ũyũ wahota gũkorwo ta thĩna wa ngoro, akĩndũma general, thibitarĩ ya general ya thirikari nĩgetha akahote kũhũrwo mbica nĩgetha amenyeke nĩ thĩna ũrĩkũ. Ndiateire kahinda, ngiumagara nginya thibitarĩ ya thirikari o mũthenya ũcio, mwana akĩhũrwo mbica na agĩthimwo thakame. Ndagĩtarĩ makĩnjĩra ngoro ihiana ta kũimbĩrĩra, ngĩambia gũtũmwo he kiriniki cia kuona ndagĩtarĩ. Hau nĩho ndonire nĩ marate kahinda na mwana no arathiĩ na mbere na kũgiĩka. Ngĩetha ũteithio Kĩrĩa mũtumia ũcio ũteithio nĩ tondũ wa mwana ũcio wake, gũtirĩ mũndũ wikagia application nĩgetha mwana akorwo agĩciarwo na thĩna. Koguo ndegwa twaremwo nĩ gũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we nĩ tondũ wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩkĩa gũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩhe namba ya mũtumia ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩtũma ũteithio witũ, na no tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũcio na mũno makĩria abatara mbeca cigana na ũrĩa tũngĩkĩmũnyita. Ke tũcoke kũrĩ we. nĩguo akona ndagĩtarĩ. Nĩguo mũthĩ nyonire nĩ wega njũke haha Mũmbatha gwetha nĩ ũndũ wa wendi wa Mwathani nĩ mũkũhota gũtũteithia nĩgetha mwana wakĩhete gũkinyĩrwo ũteithio wake wa kũhonio nĩ Mwathani. Na ingĩaga gũthiĩ ngũkorwo ndate kila kitu na mwana wakwa ndekũhota gũteithĩka. Kwoguo ngũmũhoya mũciari o wothe na thirikari pia o mũndũ o wothe ekũhota kũhutio nĩ ũhoro ũyũ ahote kũndeithia harĩa ekũhota na kĩrĩa kanini Mwathani akorwo amũteithia nakĩo nĩgetha tũhote gũteithia mwana ũyũ akũre na ethe kuona matibabu make ũteithio wake kũrĩa thibitarĩ. Hihi nĩkĩ ũrabatara gweta? Ndĩrabatara na mbia cia gũthiĩ kũnũgamĩrĩra mwena wa gũkoma tondũ ndirĩ na gwa gũkoma na ĩrĩa nĩ thĩ ng'eni itarĩ ndathiĩ. Rĩu ingĩahota mũngĩndeithia nyone mbia icio cia kũhota gũthiĩ harĩa nĩgetha hote kũrĩha harĩa ngathiĩ gũikara na mwana agĩthondekwo. Na hihi mwana ũkoretwo nake rĩu ena mĩaka 2.5 hihi nĩahotaga gũthaka na ciana iria ingĩ? Mwana ndahotaga gũthaka na ciana iria ingĩ tondũ rĩu athaka hanini nĩahotaga kũhũma mũno na kũrĩra. Mwana ũkona nginya nĩahogoya biũ gũtirĩ ũndũ angĩhota. Nĩ kĩeha mũno no tũkwĩhoka atĩ Ngai no egũthondeka njĩra. Ndĩrona nĩ ũkũrehetwo nĩ njirani waku kuma kũrĩa mwena wa Malindi. Ngwenda ũrũge haha ndagĩka 1 tu nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha na ũtwĩre hihi ũkũgwetete mwana ũyũ nĩ ũmũĩ kuma o nini-inĩ. Hihi ũkwambĩrĩria na marĩtwa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Komo kwa arĩa macambĩki Aha, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe namba, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria namba ya mũtumia ũcio na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgũkorwo tũkĩania na ndegwa na nĩgetha akorwo agĩtũhe namba. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩaria. Wainaina ngũnengereria mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia nawe marĩa wĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Maina Kihumo Ngai kwamũkĩra na njĩra njega na kwa ihinda rĩrĩ ngĩrũgamĩte kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya Stadium. Na ũtorĩa ũrakĩona thutha wakwa nĩ atĩ gũkĩrĩ na woyani wa mabũrũri
muthenya wa umuthi a borithi aria magwikorwo magithii ruhonge-ini rwa AP na GSU aria magikiragwo makire rungu rwa National Police Service na mbica ĩrĩa Maina Kihumo ndĩrakĩenda gũkũhe thaa ici mũhũri wakwa wa mbica Bansi agĩkorwo agĩgĩkuonia nĩ arĩa magĩkoretwo magĩgĩkinyia muthenya wa umuthi gũgĩkorwo magĩkĩoya muthenya wa umuthi na hii andũ magĩũkĩte gũgĩetha wĩra o ta ũrakĩona Maina Kihumo nĩ atĩ magĩbangĩte raini na onangĩ makĩrũgamĩte ono kũrĩa rũgiri-inĩ na nja wa barabara kuria ona magĩeteire gũgĩkorwo magĩkĩingĩra muthenya wa umuthi na no gũgĩkorwo gĩkĩenda gũkĩaranĩria na arĩa makĩrũgamĩire mũbango ũyũ nĩguo hihi tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi maũndũ magĩkoretwo mahana atĩa Maina Kihumo o torĩa gũkĩũĩkaine maũndũ maya managĩkorwo magĩgĩthiĩ kana mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere gũgagĩkorwo gũkĩrĩ na ciĩko ta cia ungumania na muthenya wa umuthi nĩ gũkĩrutĩirwo kana gũgakĩrutĩrwo mĩkana mĩrũrũ gũkĩrĩ arĩa othe mangĩgĩkorwo hihi magĩkĩgeria gũgĩka maũndũ ta maya muthenya wa umuthi nĩ gũkĩyumĩrĩtie namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa hihi magĩkĩrĩgĩire gũgĩkorwo magĩgĩka atĩ mĩhang'o-inĩ ĩno muthenya wa umuthi na o tũrakĩona Maina Kihumo nĩ atĩ no kũragĩthiĩ na mbere ndĩrakĩgeria gũgetha time gĩkorwo gĩkĩaranĩria na mũnene wao ndĩrakĩona nĩ agĩkorwo occupied handũ hangĩ harĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mbica ĩragĩ gũkinyĩra Kihumo nĩ atĩ no kũragĩthiĩ na mbere na woyani ũyũ kwa ihinda rĩrĩ maragĩkorwo magĩgĩthũrimwo maũndũ megiĩ ũraihu na ona gũkĩrorwo ũrĩa mũndũ agĩgĩikaire maũndũ-inĩ ma kĩmwena toguo ũragĩkĩona Maina Kihumo nĩ atĩ mĩhang'o ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩendaga gũgĩkorwo ngĩkĩaranĩria na madam na ndĩrona kayohekete o hanini ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũmũgucia ro hanini tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake Maina Kihumo hihi ngĩkorwo ngĩgĩkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩikaire na ngĩkũmenyithia atĩ muthenya wa umuthi no tũkĩrĩgĩrĩire atĩ gũkĩrĩ na mũndũ ũmwe ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ gũkiumana na gũgĩkorwo agĩgĩkorwo agĩkĩhakana maũndũ-inĩ maya na no ndagĩgũtarĩria atĩ andũ no magĩthiĩte na mbere na gũkĩrutĩrwo mũkana hihi gũgĩkorwo atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na njĩra theru na maũndũ maya mothe makorwo magĩgĩkinyanĩra na njĩra njega no toguo nakĩona Maina Kihumo nĩ atĩ mĩbango ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere na njĩra njega ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia nĩ woyani wa makurutu arĩa magĩkorwo magĩkĩingĩra honge-inĩ itiganĩte cia borithi nĩ administration police arĩa makĩragwo makĩrĩ rungu rwa National Police Service nĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere no tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao muthenya wa umuthi ndikĩũĩ ngĩkorwo ngĩkĩaranĩria na madam dogo haya Maina Kihumo nĩ ndagĩkorwo ngĩkĩmũnyita njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaranĩria nake hihi madam tũkĩambie na marĩtwa maku na hihi ũgĩtũtarĩrie hihi mĩhang'o ĩno ya muthenya wa umuthi nĩ kĩ rĩngĩ mwagĩkorwo mũgĩtanya ndĩrona namba nene ya makurutu magĩkorwo magĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ njĩtagwo Grace Njoki wa Ndirango nĩ niĩ chairman wa recruitment panel ĩno gũkũ Kirinyaga Central in Kirinyaga County umuthi tũkĩte gũkũ kuoya recruits ya police na kwĩna andũ aingĩ kweri no nĩ tũratanya nĩ tũkuoya arĩa namba ĩrĩa tũhetwo na nĩ twĩharĩirie na hihi rĩngĩ twanona mĩhang'o ta ĩno ĩgĩgĩkwo hau kabere-inĩ tũgakora rĩngĩ aya maragĩũka gũgĩkorwo makĩrikurutwo magagĩkorwo magĩgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire rĩngĩ maũndũ ma ungumania rĩngĩ muthenya wa umuthi ciugo cianyu kũrĩo nĩ irĩkũ gũtikagerie mũndũ ona ũmwe ũgũka kuga atĩ nĩ akũheana mbeca tondũ ithuĩ tũraruta wĩra witũ na waragania fair na tũraruta open haha kĩwanja-inĩ na officers arĩa tũraruta wĩra nao othe they are in uniform na andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtie makorwo matarĩ na uniform haha no mũndũ wa kuma kwa Minister of Education na Minister of Health na nĩ mehumbĩte tũbuti koguo gũtirĩ atĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtukuhĩrĩria haha ona officers arĩa marĩ allowed marutaga wĩra gũkũ mũndũ ũtarĩ na njutĩ gũkũ ndaretĩkĩrio oke thengio mũno Maina Kihumo nĩ wagĩkĩigua andũ magĩũkire gũgĩetha wĩra nĩguo maragĩkorwo magĩgĩetha muthenya wa umuthi otaguo wagĩkĩona mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere na kĩrĩa maragĩkorwo magĩgĩkĩrwo na njĩra nene nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtigũgĩkorwo gũkĩrĩ na ciĩko cia ungumania iria cianagĩkorwo cigĩkĩonekana hau kabere-inĩ hihi maũndũ maya mothe megũkorwo magĩkwo na njĩra ya waragania na gũgĩtigĩrĩra atĩ o mũndũ mothe gũgĩkorwo agĩgĩteterwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo akorwo nĩ gĩthomo gĩkorwo gĩgĩgũtetera akorwo nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũkĩhana ndona nĩ kũrakĩrorwo nginya ũraihu na maũndũ macio mothe magĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra njega Maina Kihumo ũkiuma gũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kaunti namba 20 gũcokia mwaro mwena waku na rĩngĩ korwo tũgũthiĩte nawe kuoywo borithi Maina Kihumo we ndũngĩakĩo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ rĩngĩ marenda mũndũ ũngĩhota gũgĩteng'era nawe ndũngĩkĩhota gũgĩteng'eria mũici ke ngũcokeria mwaro mwena waku ĩtagwo Inaina wa Kĩarie Inaina niĩ gũtirĩ ũndũ nguga ũrĩa ũtarenda kwĩra andũ nĩ atĩ we ndũngĩhota ndũkinyĩtie kiro rĩu nĩguo ũtarenda kuga no atikĩrĩ na thĩna niĩ ndĩkinyĩtie kiro Wambui wa Mwangi kwerwo atĩ metumi ndigi magũrũ mwĩ thayũ na mwatũkĩria kĩ
Maina Kihumo ni ndi thayo na guku metumi ndigimaguru no thumbe na ruhuho ndigwite mundu ureithitie mirio ya mwaro no ngerora ni ukorwa na wone ndugamite handu hari na mirio thutha wakwa ni mbembe tondu ndirenda twarie cia urathi wa riera na uhoro wigie urimi na mbura iria kirie kura. Maina Kihumo he kiuria ndirorio ni andu thiini wa nenda-ini cia social media kiugie macukuru uria macukuru makoretwo magicinwo tondu ndireciria kaunti ya Murang'a niyo ikuite mburitatha no nie ndiramacokeria ngamera ndeto icio ndikwaria na tutiguciaria tondu o uria ithu andikia mohoro turathie na mbere na gukorwo tugitangatha uria arutwo maracina macukuru ndireciria noguo mathukuru maria mangi mareikira mayo na magakorwo magicina macukuru kwa uguo ndeto ciegie macukuru ndikwaria uria maracinwo na ki nie ihoya riakwa no rimwe tu aria atarani metagwo counselors magukorwo makiariria arutwo mekinyie mathukuru-ini maingi tondu ti kwega ciana ni ta igurukite horo wigie gucina macukuru na sorry ni undu wa kuga uguo no tondu ti kwega nikio giatuma njuge uguo thutha wakwa ni ukuona mbembe ndenda twarie horo wigie urathi wa riera na ndina Paul Murage na niwe uyu wi haha uyu niwe director wa urathi wa riera guku Murang'a. Karibu bona Murage tutaririe ndaiguo kinjira ati mbura ni gukorwo kiura na njira nene muno guku Murang'a tutaririe horo cio na njira nguhi. Aya thengi muno wa Mbui na nginya rorio thia Kameme na thikiria mageithike haria mari ni twatanya mbura ikorwo ikiringa mweri 15 mweri ungi uroka ka nginya mweri 20 na ikio gikinya muico wa mweri wa gatano mbura ko nyingi gukira uria koragwo matura ma Makuyu Kambirwa Gaturi aria makoma makiona mbura ni kuria kumu guku kiria makoma makiona mbura iri kiwango gia the wa 500 mm au kwakiona mbura ikiritie magana macio 5 nginya magana 6 gitagati-ini Murang'a ni kuo kuma Keno matura ma Kandara ukiriire Kahuhia nginya ukiria-ini nikio gitagati kia Murang'a ni mau makiona mbura ikiri kuma magana mm magana 6 nginya 8 matura mangi mothe mari huguru-ini cia mutitu wa Aberdare kurutio kuria Mioro Gutu Tuthu wa Jerere Kinyona Gatare ni mauko makiona mbura ikiritie mita magana 8 macungiririo mao wa mbere nyenda kwambia na maundu maria mega nie urimi ni ukorwo wi mwega no guo atariria nginya mbembe ta icire mugunda ni tugutanya mbura iyo ni gukorwo ikirehe magetha mega no tukia thutha kwa ni andu angirigaca arimi ni metikire kurenga mahuti ma hakuyo muci wothe Murang'a ni uri ng'ombe reke turore mbembe icio wa Mbui ati haria iguru wa mbembe harengwo hau iguru ihuti riu riheo ng'ombe kana riheo mburi hau ha mbembe wecoketigwo mugunda nigetha riria tugukorwo na riua thutha wa thiku 3-4 tondu mbura ni kura thiku 2 uguo mbembe iyo ikaria mugunda no ethi na mbere na kuma matigacimbe niguo muria thengi muno Kameme tondu twaririe horo wa conservation agriculture rita riri arimi tigacimba o kau gatagati wa raini eja marima ari hau uthi wejete marima no thina mbere na kuhanda ko andu ni mahande kumbiriria mweri 1 gwikinya mweri 1 tiri Jehova ni mwega tweire tiri mwega Murang'a uikaga ugunyu koguo ni gukorwo na handa ni gukorwo yetereirie hari mathina ma matuika Murang'a ina history ya matuika kuma tene na riu hanite turauga the new normal ati o mbura o kimera ni kuina matuika nginya hindi we gitogite mbura ndiko nyingi na gitwonire family 5 igikorwo ikihutio miatuka iri ya Mbui na thengi ni wakabirwa no kuria rwathia na kuria mwana Mioro guku mwena wa Gitugi ni kuri miatuka yagiire na iturage nyuaga mai ikiaramaga kwoguo thina wa matuika rita riri no ko iguru damu ya Dakaini umuthi yuma 97% nego spiru nego ita mayo beretene na riu mai macio macokagia guthie rwi rwa Thika River koguo ni nguria arimi aithaga aria mari mahakuhi na rwi no matige kuri marita riri kugigia na muihuro ni rwi ruru rwaitu rwa Maragwa rwahura ni ruthamagia andu kuria Kambirwa no tukuga ati andu mateka device ya no na igwo turura twina futhi thank you muno hapo aya ni nyuma jaria na murimi no tondu ndirero ihinda ritu ni riathira ngiaria nayo nake no ni tugukiaria nake mutamburuko-ini wa mohoro ma hwaini tukiaria horo ucio wigi urimi no horo ucio arauga wa matuika na muihoro wa mai ngirikia njuge Ngai ahotithia ni ngukinya itura ria Gitugi he mutumia wa thamirio ni itwiku miaka 3 mihituku mutumia ucio aturaga thiini wa Mutitu Polytechnic arerirwo gugikinyiria rucio korwa thamite kiuria kinene ni atiriri eguthie ku tukorwo tugikinyirana na ruhonge rwa Kenya Red Cross ni tondu ndirarikana kwihindirwo kire Murang'a na rukiuga ni rwahota gucetuka na kuhe aikari aria mahutitio uikaro mweru na hihi matwire mutumia ucio atigirirwo ha handu-ini ha muri bitu Alfred Maina wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigimaguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa woka
Thagio muno makiria wa Mbui ni tondu wa riboti iyo na ukorwo gituhigia ciigi urimi kuria gwitu Murang'a. Ni wega muno makiria na enjoy andu ni makorwo magitega matu na maigua ndeto iyo na njira ina waragania. Ni wega ngicokereria kuma Nyeri ni gukorwo ngiheana ciringi 50,000. Ciringi 50,000 we urenda gukorwo ukigira mbeca ici thie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 ikira namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 thie haria M-Pesa paybill number 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo kihotanira ciringi 50,000 itana-inĩkĩrĩria o ndagĩka nini kuma rĩu no mbere nene twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ rware gũkũ tũkorwo tũkĩigua nake Wahu kĩrĩa atũharĩrĩirie. Wahu ngũnengererie ihinda rĩrĩ kana ngũnengererie mwaro na nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Nyeri ĩrakĩgariũra. Nĩ ngatho Maina wa Kihumo irakorwo arĩ mũthenya wa Sunday ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday na kaunti ya Nyeri tũrathiĩ na mbere na mahoya tũrarugiria mũthenya wa ira tũrainĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Maina wa Kihumo nĩ mahoya ma kaunti marĩa mahanĩkaga o mwaka mũikari wa kaunti ya Nyeri mũno makĩria no ikorwo gĩkĩmenya mahoya maya matabanagio o mwaka nĩgetha gũkorwo magĩkĩhoera bũrũri wa Kenya magĩkorwo magĩkĩhoera kaunti ya Nyeri. Mahoya maya makoragwo makirehe hamwe atongoria a kaunti atongoria kĩbũrũri mũingĩ wa kaunti ya Nyeri arutani na kila mũndũ rugamĩrĩire unene handũ. Mahoya maya makoragwo magĩtabanio nĩgetha gũkorwo magĩkĩhoera maũndũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũno makĩria mwaka ũyũ mahoya maya mokĩtwo nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjĩrũ wa Mbũgũ, mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega, gavana wa Nyeri onake arĩ gũkũ, mũingĩ wa kaunti ya Nyeri ũrĩ gũkũ. Mahoya maya makoragwo magĩtabanio nĩ Bishop Wanjohi wa kanitha wa New Life Ministries na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Maina wa Kihumo na mwĩrori wa Kameme TV tũkoretwo tũgĩkinya mathaa ma tene no thaa ici nĩ mahoya maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere mahoya ma maũndũ matiganĩte nĩ mokaga hamwe makahoera bũrũri makahoera security makahoera gĩthomo makahoera maũndũ maingĩ mũno na nĩ hĩndĩ mahoya maragĩthiĩ na mbere. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ ndagĩkorwo ngĩkiuga atĩ mahoya maya mahanĩkaga o mwaka na o mwaka mahoya nĩ makoragwo na theme yamo na theme ya mwaka ũyũ Maina wa Kihumo nĩ ndĩramenya nĩ ĩrĩkũ no nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmenya gũtanagĩkorwo gũkĩrĩka na ũguo ndagĩkorwo ngiuga nĩ atĩ atongoria a ngathĩ citiganĩte nĩ makoretwo magĩkinyĩtie gũkũ rĩrĩ bũrũri ũkĩrĩ na ũteti kana rĩrĩ ũteti ũkoretwo ũnyitĩtie kana ũhiũhĩtie ngwatĩro nĩ gũkorwo maũndũ matiganĩte ma kĩũteti. Maina wa Kihumo gwĩciragia nĩtũgũkorwo tũkĩaria na atongoria matiganĩte no ndĩrona thaa ici matingĩkorwo makiuma mahoya-inĩ no ũguo nĩguo gũikarĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nginyagia ndagĩka ĩno. Tũrakihoka atĩ mahoya maya nĩ magũkorwo magĩtũma maũndũ makĩagĩre na to thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na nĩ bũrũri-inĩ wothe maũndũ mothe marĩa magĩkoretwo magĩgĩthũka nĩ magũkorwo magĩkĩagĩra. Mwaro nĩ wa kũu Maina wa Kihumo reke niĩ hane ta ndarĩkia tondũ ndingĩkĩaria wiki mathaa macio mothe. Gũcokeria Mwaro mwĩrori wa Kameme TV tũgũcemania nake mũtambũrũko-inĩ wa mohoro na thaa mũgwanja mwa kaunti ya Nyeri. Rĩtwa rĩakwa no Wahu wa Ngũgĩ, mũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ ona niĩ no kũhana ngwana ta ngũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mahinda na nĩ wega mũno makĩria ndĩrakĩona rĩu nĩ ũrathiĩ gacĩra kau gereire ti koru ka mahoya mũno na kũu mahoya-inĩ macio noguo igua rĩtwa nĩ rĩcenjirie na watiga gwĩtwo Wahu tu peke yake wagĩtwo Wahu wa mũndũ ũngĩ. Geithia Maina mũno makĩria na ndĩrenda tũkorwo ithuĩ tũkĩinĩkĩrĩria no nginya tũkorwo tũkĩheana mũhootani kana tũkĩheana ciringi 50,000 no mbere nene he namba ndakorwo ngĩkwĩrĩra ya mũtumia ũcio ũrahoya ũteithio na nĩgetha mwana wake athiĩ akarigitwo ngoro kũrĩa bũrũri wa India na aretwo Julian Buyaki. Namba yake ya thimũ nĩ 0711 818 900 0711 818 900 nĩyo kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe ĩmwe inyanya ĩmwe inyanya kenda kĩbũgũ. Anĩria nake aretwo Julian Buyaki kĩnini ũgĩkorwo ũrĩ nakĩo ma nĩ ũgũteithia mwana ũcio na mũthenya wa rũciũ no korwo nĩwe ũgakorwo akĩnyitĩrĩra bũrũri na ndũĩ kana hihi agĩthiĩ atuĩke rĩgĩtarĩ mũcemania korwo nĩ ũgagũthondeka. 0711 818
900. Thengio muno makiria aretwo Julian Boyaki na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũteithĩrĩria nĩgetha kana kau gakorwo gakiamũkĩra ũrigitani. Ndenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa wahotana twĩna mũhotani na nĩ agũkorwo agĩtũmĩrwo mbeca tũtirĩ na mahinda ndĩrerwo nyume nĩ tondũ nĩ twakiria nĩ thaa 4 na ndagĩka 2 ngetwo Maina Kihumo mũcera mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, Muthegi wa